Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio gũnetha magatigaria ndagĩka 25 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 10 mweri-inĩ wa June. Tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ndeto no ĩmwe tu ndeto nĩ ya mwanake ũretwo Albert ũyũ ũrarutĩtwo kũrĩa etagwo Albert Ojwang ũyũ ũrarutĩtwo kũrĩa kwa mwena wa Homa Bay. Ũyũ nĩ mwanake watuĩkaga atĩ nĩ anyitwo nĩ borithi na anyitĩtwo nĩ borithi gũgĩtuĩka atĩ nĩ agathĩka ndũmĩrĩri yonekaga tarĩ ya maheni kana tarĩ ndũmĩrĩri ya irumi, na nĩ gwatuĩkaga atĩ mũndũ ũrĩa wakoragwo ena matetati kana ũrĩa warĩ na matetati nĩ akoretwo akĩheanĩrwo ndeto itarĩ cia maheni nĩ Deputy Inspector General wa borithi, na maũndũ macio magĩcoka gũthũka mũno tondũ mwanake ũyũ acoka gũkinyio gũkũ Nairobi. Mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ gwacokire kũmenyeka no gũkua akuire na gũgacoka gũkamenyeka nĩ kũhũrwo ahũrĩtwo bara nditũ mũno. Rũgano rũu nĩruo rũhetwo ũritũ ngathĩti-inĩ ciothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1, blood on their hands, na ngathĩti ĩno rauga aya nĩ andũ mena thakame moko-inĩ mao. Mbica nene ya gacabithio ya Eliud Lang'at nĩ Deputy Inspector General wa borithi. Hena mũndũ wĩtagwo Stephen Okal nĩ OCPD thĩinĩ wa ceceni ya borithi ya Central gũkũ Nairobi, na kĩonge wĩ mbica yake cabithĩtio na akĩarerwo no mũhaka akorwo akĩrorwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩkĩte. Nĩ Mohamed Amin nĩwe mũtongoria wa rũhonge rũrũ rwa DCI. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1, the commanders, na o rĩngĩ kahũra andũ acio ndagweta atatũ. Mwanake akahũrwo mbica haha, mwanake mwĩthĩ wa mĩaka 31 ũracokire gũcemania na gĩkuo kĩa ruo mũno. Douglas Kaja, inspector wa borithi, onake mbica yake ĩho, nacio kũracoka gũtuĩka nĩo magĩathanaga nĩo magĩkoragwo mekoigi rũhonge-inĩ rũkoretwo rũgĩthiĩ na mbere na gũthũkia rĩtwa rũhonge rũkoretwo rũgĩka maũndũ na ciĩko cia kũhehenja na kũraga, na maũndũ maya ma njũragano cia borithi nĩ makinyire handũ magĩkĩra mũno. Ngathĩti ĩno gatarĩria maũndũ macio mothe. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno rauga eyes on Ruto. Maitho mothe marorereirio President William Ruto thutha wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang. Maitho marorereirio President William Ruto gũtingĩtuĩka atĩ mũndũ nĩ anyitwo acoka gũtuĩka atĩ nĩ akuĩra moko-inĩ ma borithi. Andũ marorete kuona ũrĩa president egũgĩkorwo agĩka. Mbica ĩno ya thirikari gũkorwo ĩkĩoneka ĩgĩka maũndũ ta maya ma kũhehenjana na maũndũ ma njũragano, maya nĩ maũndũ mamakĩtie a Kenya, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ thirikari ĩkoretwo gĩkĩgeria kuga atĩ nĩ kĩũndũ gĩthirĩte. No rĩu ningĩ o hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩroiga atĩ maũndũ macio anga matirĩ kuo, anga nĩ mathirire, maũndũ rĩu ningĩ magacoka kuonekana. Na kĩo ngathĩti ĩno rauga maitho mothe marorereirio President William Ruto. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tũrĩa iratario nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩno rauga ndagĩka cia mũthia cia Albert Ojwang nĩ ironania atĩ irarĩ ndagĩka cia ruo rũnene mũno, na gũkoneka wega Ojwang nĩ kũragwo aroragĩtwo na aracoka gũcemania na gĩkuũ kĩa ruo. Ojwang ararĩ mwanake mwĩthĩ, arakuire na mĩaka 31. Ojwang no hĩndĩ arahikanĩtie na magacoka kũgĩa mwana wa mbere. Ũyũ mwana agĩkora nĩ agacoka kwĩragwo atĩ ithe nĩ gũkua akuire na njĩra ĩkĩriga moko-inĩ ma borithi. Ojwang anyitirwo agĩcoka akĩhũrwo bara ya kĩũrago na agĩcoka gwĩkio thero mũru mũno, na gũkũ nĩkuo acokire gũkwĩra. Oragirwo nĩ ũndũ wake kana oragio kĩ? Maũndũ maya mothe mekĩkaga gwĩtuĩka atĩ he ndũmĩrĩri ĩkĩrĩte thĩinĩ wa nenda, na atĩ na ndũmĩrĩri nĩ yonanagia tarĩ ya irumi kana ya wagi wa gĩtĩo. Gatagatĩ-inĩ ga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe hena honge iria irĩ hinya mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya maũndũ-inĩ megiĩ ũgitĩri. Inspector General wa borithi Douglas Kaja nĩ etĩkĩrĩtie koiga Ojwang anyitwo nĩ abithaa DCI atĩ tondũ nĩ agathĩkĩte ndũmĩrĩri thĩinĩ wa nenda cia X kana Twitter. Neno yarĩ ndũmĩrĩri ya gũthũkĩria Deputy Inspector General wa borithi wĩtagwo Eliud Lang'at atĩ yarĩ ya kũmũthũkĩria rĩtwa kana ndũmĩrĩri ĩno yarĩ ya maheni. Mĩario ĩno ya Kaja rĩu nĩ ĩratuonia harĩa kĩmũrĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩmũrĩkithio, na mũndũ ũmwe ũbatiĩ gũkorwo akĩmũrĩkũha nĩ Lang'at, ũyũ mwenyewe hamwe na OCPD wa Central Police Station wĩtagwo Stephen Okal, o ũndũ ũmwe na director wa DCI wĩtagwo Mohamed Amin. Andũ aya gũtirĩ hĩndĩ mabatiĩ gũkorwo matekũmũrĩkwo tondũ nĩ kuonania mũrigo wothe wĩ ciande-inĩ ciao. Gĩthiĩ na mbere na rũgano rũrũ. Abithaa DCI matarĩ na uniform kũratuĩka atĩ nĩo manyitire Ojwang makĩmwĩkĩra ngari magĩcoka kuma nake kũrĩa mwena wa Homa Bay, macokete gũka nake Mburuguto nginya gũkũ Nairobi. Ndeto nĩ iroiga atĩ abithaa ya DCI magĩkinya Ojwang borithi atĩ akinyire akiuraga thakame, no ici ndeto nĩ kũroneka irenda kũhithanio, koguo hĩndĩ ĩrĩa anyitirwo kuma kũrĩa kwa Homa Bay gatagatĩ-inĩ ga kũrutwo Homa Bay gũka gũkũ Nairobi agĩkinyio kũrĩa Central Police Station. Ũyũ nĩ mũndũ warĩ handũ horu mũno, nĩ mũndũ warĩ hatĩka-inĩ tondũ akinyire akiuraga thakame. Ojwang ngathĩti ĩno rauga agĩkinyio Central Police Station arĩ mũgerengero na arĩ mũhũre mũno, no thakame yaitĩkaga. Ndeto nĩ iroiga atĩ
ati ona OCS wa Central Police Station wetagwo Benjamin Talam ati ni ageretie kwamukira Ojwang kana ni aregete kwamukira Ojwang hindire acokire kuona uria hana ona uria huritwo no thakame aitaga ni ageretie kuga mundu uyu aca ndabati gukorwo akirehwo guku na tutikwenda kumwamukira na Talam uyu ndagweta ni OCS oigite Ojwang handu ha gukorwo agikio thero uria hanaga tondu ari mundu muru muno oigaga abatie gukorwo agitwarwo thibitari muborithi umwe wa Central utangenda kugwetwo aroiga Ojwang ona guthie ndahotaga guthie no ni ahotaga kurugama akinyukagia naruo munene muno runene muno mwiri wake wothe waiyuire thakame OCS akiuga de kumwikia thero ati ni gutwarwo thibitari kana atwarwo thibitari no ni kuroneka aria mendaga Ojwang akorwo akigerwo ngero aria mamuhurite ni kuroneka mari na hinya muno tonda ona OCS aregete makorwo makimwikia thero acokire gwikio thero nigetha agakuire kuo mathina ma Ojwang Ngathìti no roiga mambiriirie gicagi-ini gia kwao gitagwo Kokot kure mwena wa Homa Bay County kwari muthenya wa Juma mothi mari mathaa ma miaraho muthenya uyu Ojwang mari na ithe na matiari na thina maikarite thi makirianira irio cia ranji kindu ta thaa 7:30 ole mwe hede mari irio cia ranji nirio nduthi ciaingirite kwao ikuite borithi eri ana borithi ogwacoka gutuika matiari na uniform na kuratuika nduthi ici ciokite ciumite miene itiganite nigetha mahofanirie kana makiume miene itiganite nigetha makimakorere haria mari nyumba-ini yao afitha ya Akinya kuratuika ni metabroketie o wega na makoiga one afitha borithi na ati moimite ciacie ni itiganite kure mwena wa Homa Bay kana kure makiumite na ati kuratuika hedio ni macokire kuga ati mokite kunyita Ojwang ni acokire kwirwo aige thani yake ya irio thi ni kuri ariaga mena ithe akirwo aige thani yake thi na agicoka gwikirwo mabego ithe wa Ojwang wetagwo Mesha Kopio ni ageririe kuria murio wake ranyitirwo ki akirwo ati Ojwang ni kurumarumite munene wao oria munene no ndacokire kwirwo hindi yo no haha ona Ojwang kuratuika akirwo ni arumanite ndumiriri yo yeragwo ati ni akirite account ine ya Twitter ni gucokete kumenyekana ati account ino ya Twitter ona diary yake yari account ya mundu wetagwo Kelvin Moinde no gugicoka gutuika ati Ojwang ni aguthio nake tondu ati ni arumite munene utafatie gukorwa kiorotwo na kana ndutiga kurumwo eragwo ati mundu uria aikiirie ciugo ona kana ndafatie gukorwa kiorotwo nako agicoka gutuika ni aguthio nake Ojwang ni agithirwo nake agikinywo nginya borithi etagwo Mawego Police Station kule mwena wa Homa Bay no thutha-ini ni gwacokire gutuika no nginya akuo arehwo kilomita 385 arutitwo Homa Bay arehetwo guku Nairobi gwacoka hindi gutuika ati ararehwo DCI headquarters gereno Ojwang agereirio Ngathìti no rega agereirio gatagate ka Homa Bay na Nairobi uria gutoikaine ni kanambire gutwarwo handu gatagate-ini ga thabari yo nigetha acoke ahurwo mbara iria ahurirwo ya kiurago no uria kuikaine ni ati Ojwang agikinya guku Nairobi Central Police Station Ngathìti no rega ari mundu ari mugerengero ari mundu muru muno akinyire ayurite thakame mugurarie uru muno mundu aibete othio wothe na akaiba mutwe mundu tahotaga guthie na kuratuika ona gutuika ni ahotaga kurugama na muguru uyu ni mundu wa cakayaga na mundu wa kayaga ni undu wa ruo no menye uyu mundu ndakiri mwega ungiona nginya OCS wa Central ni aregete kumwamukira akoiga mundu ndafati gukorwo akioyo aikio thero mundu afati gukorwo agitwarwo thibitari no menye hakinyite handu muborithi egukorwo akigwa tha umenye mundu uyu ndari mundu mwega akinyo Central Ojwang kuratuika ni anyugutirwo thero nigetha agakwire kuona kuratuika ona ndekirwo booking nikyo gutuikaga andu amwe ni makoretwo makiuga ati ona mathie gucaria obin namba matiamionaga kumbe ni guikio aikitio uguo na gutari na booking ende kumbukite ati anyugutwo thero acokire gutiganio hau gutari na mundu wa kumwariria na haria agwire ndacokire gukira ringi hau noho aikarire na ruo rwake nginya agicoka gutuika ni atuikanira hau kana agikwira ro hau ni acokire guthie kurorwo na agikorwo ni akuire no borithi nigetha hi mahithanie ndeto ici ciothe ni mwire ihenya na magicoka kumutengeria thibitari mamutwarite thibitari ya Bagathi ona matiacokire guikara muno mamurorire o ritari mwetu Bagathi makiuga o ndumwe makiuga uyu ndariho uyu ni areketie gukua borithi nirio maracokire kuruta ndumiriri makoiga ati areguthithitie mutwe ruthingo nginya agakinya handu agikua no maya mothe ni maroneka ni maheni tondu nguraro iria ciothe nacio ni nguraro ironeka ni cia bara ratungitio na mundu arakuite gikuo kia ruo muno kaja we ni aroigite ati Ojwang akorirwo thero kuigwa na ati hau niho acokire gutengerio kuria Bagathi na koiga ati borithi aria mari wira ni kuria Central ni mareketie kurugamio wira no we uria wari deputy president Gathoni wa Gachagua aroiga mundu afatie gukorwo akirugamio wira ni Langat na koiga murigo uyu wothe wi cia deni ici cia Langat Gachagua
Nĩaroiga atĩ ũyũ Lang'at no akoragwo na uge wothe wĩgiĩ borithi ya Kamukunji na borithi ya Central, na atĩ ona Kanja ndakoragwo akĩmenya maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere, kana Kanja ndakoragwo na uge wĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa borithi icio cierĩ ndagweta. Na Gachagua aroiga Kamukunji na Central rĩu nĩ ĩtuĩtwo torture chambers, kana gũkũ nĩ kuo andũ maranyamario na maũndũ maya mothe maracoka gũtuĩka marekwo marũgamĩrĩirwo nĩ ũyũ Inspector General ũyũ deputy wĩtagwo Lang'at. Gachagua nĩaroiga atĩ kũrũgamia wĩra abithaa a ngathĩ cia thĩ no kiuru gya kifunga macho ni maheni tu muingi urageria kuhenio tondu horo wothe wina Lang'at na koiga gutire uthuthuria ungicoka gutwika ni ugwikika agiko Lang'at ari o thiini wa wabici o hindira no ororotwo na no rerwo kana arakuruhanio na maundu maya mothe no he undu ungi. Ndeto nä iroiga atä nä gå koretwo na ngucanio nene cia honge cia ũgitĩri, na ngathĩti ĩno ĩroiga atä nä gå koretwo na ngucanio gatagatĩ ka DCI wabici ĩno ya Deputy Inspector General wa borithi o ũndũ ũmwe na Ministry ya Interior, kũratuĩka atĩ wabici icio ciothe cia kũheka gĩtĩo cia maũndũ megiĩ ũgitĩri ikoretwo ciĩna ngucanio. Abithaa mũnene mũno wa maũndũ ma security nake ndarenda kũgwetwo nĩ arahithũrania koiga atĩ Lang'at no arahithũranĩte kana no arahũthĩrĩte borithi gũkorwo makĩmiria Ojwang bara nĩgetha atĩ Ojwang akirio biũ tondũ ũyũ Lang'at ndendaga gũkorwo akiarĩrĩrio, ndendaga gũtuĩka atĩ no orotwo. Oho abitha ũngĩ nake wa maũndũ maya magiĩ ũgitĩri no nake ndarenda kũgwetwo nĩ aroiga Central Police Station rĩu atĩ kwĩna room special, kwĩna handũ special hathondeketwo, na haha hathondeketwo ha kũigwo andũ othe arĩa matwarwo gũkũ nĩ DCI. Koguo DCI matwara andũ gũkũ na mũno arĩa matwarwo nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩsiasa, andũ aya matiracoka gwĩkio thero cia kawaida, atĩ he handũ hathondeketwo handũ special. Haha nĩho ngero ciothe iria irekwo ikoretwo ikĩgererwo. Nĩkĩo kũratuĩka atĩ Ojwang ararĩ thero yake wiki tondu borithi nĩ maroigĩte ũguo atĩ ararĩ thero yake wiki no gwĩkorwo aratwarĩtwo handũ haha special harĩa haratuĩka nĩ hathondeketwo ha maũndũ ta maya ma ngero ta ici tũrocoka kwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Abitha ũyũ nĩ aroiga atĩ andũ arĩa mararutĩte order ya Ojwang akorwo akĩgerwo ngero no thaa ici ũguo megũkũ bũrũri-inĩ magĩthiĩ na mbere na gũterereka na koiga korwo hena wendi wa kwenjera ndeto. Abitha arĩa magerire Ojwang kinya kũrĩa Homa Bay na magĩcoka kũmũtwara kũrĩa Central akiuraga thakame, aya nĩo mabatiĩ gũkorwo makĩũrio ciũria, ti kwĩra abithaa marĩ Nairobi mambe mainũke o hĩndĩ ĩrĩa arĩa mamũrutĩte kũrĩa Homa Bay matirĩ marorio kĩũria nĩ mũndũ. LSK nayo nĩraiga Lang'at abatiĩ gũkorwo akĩehera na behere wabici-inĩ kana ehere rũhonge-inĩ rwa borithi kana akĩehere hanini nĩgetha ũthuthuria ũcoke kuoneka no wĩkĩke. No thĩna ũyũ nĩ mũnene tondũ mũthenya wa ira Kanja akĩruta ndũmĩrĩri ya borithi, Lang'at ararĩ hau thutha wake na ndaronekaga ena kĩeha, ndaronekaga ena kĩmako, ararĩ o hau arũgamĩte, ona ararĩ o hau Kanja hĩndĩ aroigaga atĩ Lang'at nĩwe wanyitithirie Ojwang nĩ tondũ Ojwang nĩarutĩte ndũmĩrĩri iria cionekaga atĩ ti ciama imwegi. No ndũmĩrĩri ya Kanja onekaga kũringana na ndũmĩrĩri ya mbere ya borithi. Ino nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa yarutĩtwo nĩ mwaria wa borithi wĩtagwo Mũciri Nyaga. Mũciri Nyaga oigĩte Ojwang atĩ egũthithĩtie mũtwe rũthingo hĩndĩ ĩrĩa aigĩtwo thero, na atĩ borithi mona nguraro iria agĩte nĩ macokire kũmuoya makĩmũhanyũkia thibitarĩ. No nake Kanja akoiga Ojwang atĩ arakorirwo thero atekũigwa, ndũmĩrĩri icio ikoneka itiraringana, na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marario me ma maheni ndũmĩrĩri icio ciambaga kwaga kũringana. Lang'at ũyũ ũrorotwo ararũgamĩte oro hau nginya Kanja akĩruta ndũmĩrĩri ĩno, na haha nĩho andũ marona kĩhoto gĩtingĩoneka tondũ gũtirĩ hĩndĩ kĩhoto kĩngĩoneka ũgĩetha na ũretha no ũrĩa ũmĩrĩte. Akenya aingĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩũria maroria. Nĩ ta Lang'at arokĩte thĩinĩ wa conference ĩno ĩrarutagwo nĩ Kanja kuonania hihi arĩ o gũkũ na gũtirĩ ũndũ mũnene mũngĩgĩka. Oho nĩ kũrĩ na ciũria cia ũrĩa mũndũ arutĩtwo kũrĩa Homa Bay arĩhĩtwo gũkũ Nairobi. Section 71 ya Criminal Procedure Code yugaga atĩ mũndũ acirithĩrio o kũrĩa mahĩtia mekĩkĩra, na mũndũ ndangĩrutwo kũrĩa mahĩtia mekĩkĩrwo acoke gũtuĩka nĩ ekũrehwo kilomita 385 gũtarĩ na mũtaratara. LSK nĩ ĩroiga gũtirĩ jaji wa karĩte thĩ mathaa ma juma mothi mathaa ma ũtukũ atĩ nĩgetha etĩkĩrie Ojwang arutwo Homa Bay arehwo nginya gũkũ Nairobi. Nĩkĩ gĩkĩ kũratuĩka kĩratũmaga Ojwang arehwo kilomita icio ciothe nginya Nairobi? Gĩkĩ nĩ kĩũria kĩnene mũno, to kwarehagwo nginya Nairobi nĩgetha acoke kũgerwo ngero ici tũraria ũhoro wacio mũthenya wa ũmũthĩ. Ndeto ici nĩ irathiĩ na mbere na kũritũha tondũ rĩu nginya pathologist wa gĩthirikari wĩtagwo Dr. Johansen Oduol we nĩoigĩte ndekwenda gwĩka postmortem ĩyo. Aroiga ũyũ anga nĩ mũndũ metainio nake na conflict of interest, akoiga ndekwenda gwĩka ũthuthuria ũyũ wa postmortem ihinda-inĩ rĩu. Borithi 10
a Central Police Station kure mwana wa Naikuru ni maranyitirwo thutha wao nao kuraga mundu hindi ya maandamano marari kule Ladaneset mwana wa Naikuru. Ngui ndo imirire thutha wa borithi kunyita mundu ureragwo ati ni mwendia wa bangi. Mundu yanyitwo niguo kurambiriirie heka na ni kuratwika andu maambiriria matetanirio borithi maracokire mo borithi umwe ni kuratwika ni aracokire kuya mucinga arathukia marithathi kiundutho na ha niho aracokire kuragira mundu turaria oringi mundu ungi uroragirwo ni borithi hindi ria kurari na maundu ta maya magucanio mwingi naguo ni uracokire ni undu wa matukuya kuinga barabara ya Naikuru guthie kampi ya moto na kuracoka kugia na bara cia hakuhi ithaa igima na turio hau. Borithi aria tene ya thini wa borithi ya Central guku Nyairobi na Kamukunji ni maratariirie uria gwathire muthenya uria Alex Masai arathirwo na agicoka kuragwo. Uyu nake arathirwo na akiuragwo hindi ya mirurungano ya finance bill. Ino ni mirurungano iria yari ya mwaka muthiru. Masai arathirwo na agicoka kuragwo Juni 19 mwaka wa 2024 na oragirwo Nairobi guku CBD. Afitha eri ni maroigite ati ni ma muthenya uyu ni kwareketio afitha na kwareketio afitha mari na uniform no kwareketio afitha agimatari na uniform. Afitha wetagwo Isaiah Doba Murageri niwe twikaga ati niwe woragire Masai na ndetoraiga ati ni maoyo Doba ni umwe wa afitha aria mareketio barabara-ini muthenya uyu wa maandamano na ati kuratwika ni umwe wa afitha aria mareketio matari na uniform muthenya ucio noguo Masai agicokire kurathwo cira uyu naguo no rathie na mbere. Maundu mothe macio ni maundu megi njuragano cia borithi tugitigana macio tugithie mangi maria me ngathiti-ini ino ya The Standard kuria mwena wa Trans Nzoia. Guku ngathiti-ini rigane kurani na gicanjama mundurume wa miaka 33 akoretwo agikenia na ng'ombe. Mundu uyu ni ndoigana wa miaka 33 ni kuratwika arokirite rucini rwa tene ruo rugitema akahanyuka ihenya nginya kwa neighbor nigetha akore ng'ombe. Mundu uyu mwene ng'ombe atanakiuma nigetha hihi agikame ng'ombe. Hindi ino kurari mairia tondu thinacira ni hindi irakoretwo ikienda gukinya. Mwene ng'ombe kuratwika arokiritio ni mucaya wa ng'ombe agithie niguo arakorire murahuhu uyu ahambiriire ng'ombe. Murimi uyu aroiga ena ruo tondu ng'ombe ino mamitaraga ta family yao na riu ino nio maracokire kuona maundu maria iragererio. Haya ngiuka kurikina maria magathiti-ino ya The Standard. Arutwa grade 9 riu ni mambiriirie gwithurira thukuru iria mangira guthie cia senior secondary na haha ni handu ha bata muno tondu giki ni kiundu kiria kiricoka kumateithiriria kothi iria maricoka gwicagurira na hau thutha kana kiria magacoka gutwika na hau thutha-ini. Haha ni hegwikorwo hena macindano manene tondu mathukuru thukuru ni renda kugucia arutwo aria aingi muno. Uririkane thukuru ni ikoretwo na thina na ukunderu wa mbeca o ni thina urehetwo ni wagi wa kirathi gia form 1 koguo thukuru ni undu wa wamukiri wa form 1 makoragwo makiona mbeca kiundu giki gitikoretwo ho koguo thukuru ni ikwenda gukorwo ikiguciriria arutwo aingi ona rikane ona mbeca cia thirikari itumaga kuringana na namba ya arutwo aria makire thukuru-ini. Koguo thukuru ni igwikorwo na macindaniro ma arutwo na arutwo ngathiti ino riga megwikorwo magicagurania mathukuru muthenya wa umuthi. Thukuru ni ciiritwo ikorwo igitariria ministry ya githomo nigetha ciuge mathomo maria ingihota guthomithia rungu rwa pathways iria cikiriho hena pathways ithatu. Thukuru nyingi iria cietagwo cia extra county itanyitwo gukorwo ikioya pathways igire no nacio national schools tondu ici ciena uhoti cigwikorwo igithomithia pathways iria ciothe. Thukuru arutwo iria cietagwo cia senior school arutwo megwikorwo magicicagurania muthenya wa umuthi ngutithia nigetha ngiuka turikie kurora maria me ngathiti-ini. Ni ndacoka oro ringi nigetha tuthie na mbere na kumulika maria me ngathiti-ini rucini ruru ndina ndagika ta igiri uguo igiri na nuthu cia gukorwo tukimulika ngathiti ya Daily Nation ngano rwa page 1 no maundu maria ngugutariirie maundu maya megie kiriga gia gikuo kia mundu uyu uretwo Ojwang uria wakuire thutha wa kunyitwo na akirutwo kuria mwana wa Homa Bay agicoka gutwika ati ni akinyo Nairobi. Baba wakorire mwana ni akwire na ni avolithi ngathiti-ino gukiri ogwiro iga ni matindikitwo muno nigetha moige Albert Ojwang arakwire atia emoko-ini ma borithi. Afitha na DCI kuratwika nio marutire Ojwang makimurutwo kuria kwa Homa Bay nginyagia guku Nairobi anyitwo muthenya wa Jumamothi na agicoka kurehwo Mburuguto nginya Nairobi. Na ngathiti-ino ni iracoka kuga na igatariria ni kuroneka acokire gukua o tukucio ithe agiuka kumurora muthenya uyu ungi muthenya wa Sunday rucini rwa tene akorire mwana ni agikwire. Ngathiti-ino igatariria maundu macio mothe no ndeto icio ni itaririo na njira ndikandike ngathiti-ini ya The Standard na twagicimulika riu tugitigana na macio twambe turore magi maria me ngathiti-ini ino ya Daily Nation. Riu makiri ma Kenya
Gatheti roiga makiri ma Kenya nĩ mambĩrĩirie kwagithia ũtungata wa ũrigiti atĩ tondũ SHA nĩ roiga mũndũ arĩhire marĩhi ma mwaka mũgima nĩgetha ahote gũkorwo akĩamũkĩra ũtungata. Ũndũ ũyũ kũratuĩka nĩ ũtuĩkĩte gĩtango kĩnene kũrĩ mũingĩ na andũ aingĩ nĩ matigĩtwo mekonotete nao aingĩ makambĩrĩria kwĩrĩhĩra ũrigiti kuma mbeca-inĩ ciao cia mũhuko, andũ magathiĩ makaga ũrigiti, angĩ nĩ maratarĩria ũrĩa macokire kuona no merĩhĩire kuma mũhuko-inĩ wao nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa magĩkoretwo mekuo, no arĩa matarĩ na mbeca maracokaga mĩciĩ matamũkĩrĩte ũrigiti na maũndũ maya magagĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ maũndũ maritũhĩte. Aya ũririkane nĩ andũ marĩhĩte marĩhi mao mweri no mathiĩ gwetha ũrigiti makero no mũhaka marĩhe mwaka mũgima. Ngathĩti ĩno ĩna ng'ano nyingĩ kũndũ gũtiganĩte cia andũ arĩa maratarĩria mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera magetha ũrigiti no mathiĩ gwetha ũrigiti marĩhĩte marĩhi marĩa mao mweri magacoka makero no mũhaka marĩhe mweri mũgima. Ũyũ nĩ ũndũ ũrathiĩ mũgarũ na uge wa president aroigĩte atĩ rĩu marĩhi ma SHA no makorwo makĩrĩhagwo kahora kahora. Andũ aingĩ nĩ maroiga marerwo marĩhe mwaka mũgima hĩndĩ-inĩ rĩu. CEO wa SHA wĩtagwo Mothe Gweterera nĩ oigĩte atĩ thirikari ndĩrĩ na mbeca cia kũrĩha magana ma aruti a wĩra arĩa makoretwo ũtungata-inĩ rungu rwa rũhonge rwa rwathirire rwĩtagwo rwa NHIF. Aya nĩ abithaa arĩa merirwo na magĩcoka kuga atĩ no mathiĩ ritaya ya tene, na aya mathiĩ ritaya ya kwĩrutĩra no matingĩgĩthiĩ ritaya ya kwĩrutĩra matarĩ na mbeca. Rĩu aya nĩo marenda makĩrĩhwo mbeca nĩgetha makĩamũkĩre mbeca ciao cia ritaya. Mwangangi akoiga thirikari ndĩrĩ na ciringi birioni 9 cia gũkorwo ĩkĩmarĩha kana cia gũtuĩka nĩ megũkĩrĩhwo, na koguo aya amwe no megũthiĩ na mbere na gwetangĩrĩra. Mwena ũyũ ũngĩ naguo union cia arimũ nĩ ciugĩte ciahota gũkorwo igĩtia mũgomo nĩ ũndũ wa ũiguano wa ũrĩa wĩtagwo wa CBA. Maroiga atĩ nĩ mekwenda metwo maikare thĩ nĩgetha makorwo makĩarĩrĩria ũhoro wa ũiguano mwerũ wa CBA tondũ ĩrĩa ĩho yathia nginya mwaka ũyũ wa 2025 na rĩu nĩ kũroneka nĩ gũthira ĩrathira gũgĩcoka gũtuĩka atĩ ĩtigarĩtie o kahinda ga ciumia ithatũ. Na ti nĩ ĩroiga arimũ nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩongererwo mũcara, na ti ĩroiga arimũ mongererwo mĩcara na gĩkĩro gĩa 60%, atĩ nacio njoherera kana allowances nĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩongererwo na gĩkĩro gĩa 30%. Na maũndũ macio nĩ maingĩ marĩa maragatario nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ, nĩ maũndũ maingĩ no kũhutia twahutia tũgũkinyia hau mathaa maitũ nĩ mainĩkĩrĩra. Ũguo nĩguo kũrĩ. Okorwo nĩ ũrona kaĩ wetereire mũno, no okorwo nĩ ũrona kaĩ ũthĩnĩkire mũno, ona no gũkorwo nĩ ũkinyĩte handũ andũ magagũtua tũmarĩtwa tũrĩa andũ matuaga andũ arĩa mena mathĩna. Hihi wĩna thĩna ũratũma wĩtwo subua, angĩ makoiga yũrĩa mũkombi wĩtagwo mũkombi atĩ tondũ nĩ ũkombaga mũno. Yũrĩa mũndũ ũrĩa ũkoragwo na thĩna fulani, ũrĩa hana, ũrĩa thiaga. Maũndũ macio mothe nĩ mekĩkaga no ihinda rĩa kinya Ngai nĩ agatũma maũndũ mothe magĩrĩre. Moke magĩrĩte mothe. Wewe na kĩrĩro gĩaku ihinda rĩa kinya Ngai nĩ egũkĩgarũra gĩtuĩke gĩkeno na Ngai akwarahũrĩre mĩtheko. We ũranyũrũrio ihinda nĩ rĩgũkinya Ngai oke nĩgetha akwambararie arĩa maroigaga atĩ wĩ mũndũ oro ũguo useless, mũndũ wa tũhũ mambĩrĩrie kuga nĩwona kokonathi karĩkĩ, nĩwona mwenjerere nĩwe ũrĩa ucio akaiga niĩ ndamenya nĩwe na Jeremy. Ngai okaga ũkĩrĩra ũtanagĩa hiccups. Ona rĩithori rĩtakinyĩte thĩ Ngai nĩ akoragwo akinyĩte. Na maũndũ mothe makagĩrĩra. Ũrĩa ũgwĩka no kwaga gũte mwĩhoko, no gũthiĩ na mbere na kũhoya tondũ hĩndĩ ĩno maũndũ maya mothe marekĩka maya ma gũgũthukia rĩ, Saitani nĩ okaga kũherera. Akwĩra rĩu we nĩkĩ ũratinda ũgĩte mathaa, atinda ũgĩta Ngai ta wĩrore. Ngai no oke gũteithia mũndũ tawe rĩu, atiga maũndũ marĩa mothe namo oke nĩ ũndũ waku. Rũndua nĩ kũrahũra wĩoke kanguo nĩ ikeno na ikeno icio cia Saitani ũkĩkunda nĩ ta gũkunda thiota nĩ mũhu mũhiũ. Mũhu mũndũ agĩkunda mũhiũ nĩkĩ? Kwa ngoma gũkunda gĩkeno kĩa ngoma ta gũkunda rĩu mũhiũ ũcio. Nĩgetwo gatonye wa pogwe man getwo coconut jamba karaunengere mwenjerere. Yes, ndakena gũkuna coconut. Ndakena mũno. Na nĩndakiona ndwĩna kaũru. Ndĩkuona nginya ndwenjetwo. No tene twatuĩkaga atĩ mũndũ nĩ akomaga atĩ akenjwo nĩ ngoma. Watuĩkaga ũguo. Atĩ na gũcũnwo nĩ cũcũ wa kwerũ. Tũnahe mbia ciarĩaga andũ makinya. Atĩ tondũ ndira ĩndĩ tũtiathamagia ndira yakorwo na rĩa inya. Ona mũndũ agĩtheca nĩ kaia bata ndaigue. Wathiaga kũrora ndira wakorwo na tũiya bata bota.
Okwaragia musimari wa thecire ri. Ndoro amenya. Ngwĩciria nĩkĩo cindano cia thibitarĩ ciathamire gĩũka harĩa hororo. Kũndũ kũingĩ mũndũ ndaiguaga. Ona kũu kwarĩ ũkũmũ. Ona kũu gwa cindano gũtiarĩ soft. Kwarĩ kũmũ ai twakĩhũraga nyororo kana kũu ũraiga gwa cindano. Na hĩndĩ mwarimũ ũkaga gũkũgũtha. Akoya ũguo no igua kwĩ arimũ makweheragia makũruta. Ũgatigwo ũguo. Oya mũtĩ igũrũ we wakũnja no nya rĩu mũndũ omagia. Kagĩa ndonyi. Ũkanyitie ta ngundi. Kagĩa ndonyi. Agatheca ndonyi ici nĩcio itarende. Rĩu hĩndĩ akũmemagia ũkomia gathĩ. Ũkomia ũkarekia. Nginya agakena. Wona kĩboko arĩkĩo gĩkaigua ruo. Gĩkarũga gĩkamũcokerera. Ĩni. Arimũ nao matiarĩega. Aya kwanyu nĩ kwega. Kwagĩrĩte mũno. Yes, na wageithio nĩ Mauthi. Etagwo Mauthi. Etagwo Mauthi. Rĩtwa rĩake biũ. Rĩu nĩ rĩtwa rĩake biũ. Aturwo nĩ mamu wao agĩtwo Mauthi. Ko mamu wao aciaria Mauthi. Atĩ ũkĩambũrwo nĩ mũtũrĩre. Akĩmenyaga akĩambũrwo nĩ mũtũrĩre. Twakĩmwendithia ndageithĩka Mauthi. Yes, kande no yonete thĩna, yonete maingĩ ta gĩcungi gĩa cang'a. Mauthi. Ĩni. Gĩcungi gĩa cang'a nĩkĩcemanagia na Mauthi. Nĩkĩonaga kũndũ we kĩriga haya nĩkĩ kĩu kĩahĩtũka. Kande no yathire India. Kĩheo scholarship. Ona ĩtaikarĩte mweri ĩkĩndipotwo. Nĩ kũringa mwathani na maithikiri. Mwathani waku kwao. Rĩu kũu mahoya ng'ombe. Imagine ũigĩrĩte mwathani. Ũkamũringa nginya mũkamo ũkahũra ngengere. Maithikiri nĩ yaku. Ũkũingatwo. Ndaiguire India ng'ombe ciakora rĩ macirekagĩrĩria. Ndĩgĩrĩyo ĩkarekererio thiĩ kũu kwĩ ng'ombe ciũrũraga. Ũguo mũtitũ na kũu na ndĩkahutio nĩ mũndũ. Nĩkĩ? Nĩ rĩu gũkũ nĩkuo mũgĩũkaga mũgagĩthĩnja kũrĩa na gũgĩthĩnja ũcio wagĩta. Atĩ ũkorwo Ngai ũkĩhara mũtwe wa Ngai wao. Kana atĩ ũringe gacaũ ũrahũra mũraika.